Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tugucokeria ngatho niwe urerorera video ino kana program ino o haria hothe uri video TV ici ni nyingi muno tugakunyita ugeni na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na rurura subscribe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera nie Geto Timo Castro na muthenya wa muthe tugu rakiona tukite o ringi na Prophet Maina wao TC nigetha tukorwo tukiaraniria maundu ni maingi muno tubatie kwaria na nikio twamwetha tondu turakiona nginya kuria mwena wa mlima andu no marauga one term no term na half term na nikio twakimwita nigetha tukorwo tukiariria orocio na maundu mangi maingi ma Ngai. Karibu sana Prophet. Asante thengio muno mbere nyambe ngeithie mwiroreri witu njuge ndakugeithia na ngeithi cia wendo mwathani nie ndi na uru njitagwo Prophet Maina wa UTC na ngoro yakwa ni njega na ina thayo na ndi mwendete muno mbere nyambe ngwire haria nyonekaga ni haria town haria UTC stage ni ya Murang'a niho tukoragwo na kanitha ukoragwo na tent ni hau niho tuhunjagia muthenya wa Sunday muthenya wa Wednesday na Friday riu Wednesday tutire kuria town turambire kwehera Wednesday na Friday tukogakorwo kuria bypass ya Rwai na nituronire ari wega twambe tutware office kundu kou tondu ni wega nigetha kinya andu makamenya kanitha na Ngai witu akiri mwega na ni mwihokeku wika makisi ukuingira ngari cia gukana Rwai uge uigo stage etagwo Samata waigo stage etagwo Samata kanitha ni ukuona umite mwena wa Kangundo Road ugiuka toroka na Kamakis ukuga uigo stage etagwo Samata ona waigo hauri mukiro uri ungi ugukiona kanitha munene wa hema wa gorofa hema ni kuria tauni ni undu wa guikara hema iriaga muno haya na riu ri Castro ngwire atiriri kanitha-ini ucio ni twanjiriirie kuoya members na tukoretwo na members aingi muno na kiria turabatara ni ID number na namba yaku ya thimu na ka passport na thengio muno ni tondu andu aria me diaspora aria majoinite kanitha mutumite passport cianyu tukumuthondekera ibandi na ni ikumukinyirira card member ni gugukinyirira na kure turaingira maundu mothe marikite koguo ni ndirakena muno ni tondu wa wendo ucio maratuonia naguo na unjitikirie ne gwete na beno tondu na beno tutikumikira hau no we ukumigua ni tondu niyo ungihuthira ni ya secretary wakwa na ni Pastor Ruth na njoo andu ingi ni mamui ni ndungata ya Ngai tuteithanagia wira wa Ngai nayo na na beno ni ukumunyita nayo ona ungihurira muno wone ni urajaga hura na beno ni 0743 56 30 43 sokera na rigi 0743 56 30 43 sokera ya mwisho 0743 56 30 43 haya twero ni Pastor Ruth Pastor Ruth yes ucio no gya kunyita umuhurire maundu mothe mesawa na kibandi ni uguthondekerwo kiuria giothe ungienda kana ungienda kumenya kana ndikuo kana ndirikuo na mbe wahura ni ukunyita wega ni ukunyita secretary witu na Ngai witu ni mwega riu ri nie ndi no horo mwi umuthe reke ngwire wa ndikwendaga guka no Ngai ni mwega tondu undu uria twinaguo ihinda-ini riri ni kwamba kuhoera bururi tondu bururi witu ni urabatara mahoya na nie nduraga njiraga andu atiriri undu uyu njaragia ri andu ni magirwo kwiyuria undu uyu Reverend Maina aturaga acokagira niki giki na njugi atiriri umuthe menye ndirenda kwaria muno njugi atiriri ni njui ni kuri na andu makoretwo makindwiria muno na ona angi magatumwo kanitha-ini ndiyo kana magitumitwo manjike uru kana ni manjurage kana ni meke atia kana niki na ni ri njui atiriri no horo ngwaria ndi thiini wa Ngai ringi andu aria me thirikari-ini no mone na taneanaga ndumiriri ngimamena kana ngimahura no ni wega mamenye maundu maria marekika ndaragia thirikari-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta maundu maria magoka gwikika koguo ni wega ona okorwo ni marageria gwetha information ati ya kuria ndutaga ndeto nie gutire mundu
wa thirikari-inĩ kana wa mwena ũyũ ũngĩ ũrĩ wanjĩra ũndũ atĩ nĩgetha thiĩ ngarie. Na niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra andũ arĩa mwĩ thirikari-inĩ handũ ha gũtũma andũ manduĩrie tondũ gũtuĩrio kũu nĩ ũrakora nĩ ũgerirwo ngero. Niĩ no ũndũ ũrĩa ingiuga tondũ nĩ menyaga nĩ maroka kinya kanitha-inĩ. Ona he Sunday gwathomire thigari nyingĩ mũno na ciarigicĩirie kanitha hau ciĩna nguo cia raia. No niĩ nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, maũndũ maya ti hĩndĩ ndanjia kũmaria, na niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ona Ngai wa thirikari nĩ aragia. Na Ngai ndaragia nĩ tondũ wa kũmena thirikari itũ. Ngai aragia tondũ nĩ endete thirikari itũ ĩhande na ĩkorwo ĩ thirikari njega. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai na njarĩrie thirikari itũ, korwo mũrĩ andũ ega-rĩ, na ndikuga mũrĩ oru-rĩ, no korwo mũrĩ andũ mendete bũrũri-rĩ na mangĩenda bũrũri ũgĩe na thayũ na bũrũri ũhone-rĩ, ti gũtũma andũ moke kũrora horo ũcio ndutaga ku. Korwo mũrĩ andũ ega na andũ mendete bũrũri, mũthamaki kana andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ kũnjĩta mũngĩnjĩta mũnjĩre atĩrĩrĩ, haha warĩtie 2020, haha warĩtie 2021, ĩno warĩtie 2023, na maũndũ maya nĩmo tũragerera. Ngai augĩte tũgwĩka atĩa? Tondũ kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri nĩ tondũ kinya andũ arĩa mararĩrio nĩ Ngai nĩ maregete mũgambo wa Ngai. Na nĩkĩo ũrona mũthamaki nĩ araritũhĩrwo mũno, thirikari yake nĩ ĩraritũhĩrwo mũno tondũ Ngai nĩ aheanĩte kĩhonia kĩa bũrũri, no thirikari ndĩendaga kĩhonia kĩa bũrũri. Na nĩkĩo ũrona through gũtuĩria kũu-rĩ na gũchunguza maũndũ-rĩ, kũraima mũndũ kũnyitwo kana ũgathiĩ njera kana ũkoragwo. Nĩwona? Koguo niĩ no nyende kũmaria ndĩmere atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa bũrũri-rĩ kĩho, na niĩ ti kũgũrũka ngoragwo ngũrũkĩte, na niĩ ndirĩ information o yothe, na nĩ njũĩ nĩ mũrekondaga thimũ yakwa message, audio, mũgambo, niĩ nĩ njũĩ nĩ rekondagwo na nĩ mũthikagĩrĩria. Nĩ thirikari. Niĩ nĩ njũĩ nĩ thikagĩrĩrio. Na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo he kaũndũ marĩ maigua njarĩtie kana ngĩheo information o yothe atĩ nĩgetha ngarie-rĩ, niĩ no njuge nĩ wega njĩrai haha naugĩte, no niĩ gũtirĩ, tondũ ona mũndũ wanahũrĩra thimũ one thirikari-inĩ no anjĩrire onani ũndirikane na mahoya. Nĩwona? Ona arĩa mate thirikari-inĩ ũndirikane na mahoya. Ona mũndũ wĩ position, mwena opposition nĩ anjĩra ũndirikane na mahoya. Na bũrũri ũyũ-rĩ nĩ witũ ithuothe, arĩa me mwena opposition, arĩa mate mwena opposition, twagĩrĩirwo kwenda bũrũri witũ. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, twaga kwenda kũmenya ũrĩa Ngai angĩhonia bũrũri-rĩ, niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩ, na ngũmũcokera rĩngĩ na rĩngĩ atĩ nĩ gũkũritũha mũno, na gũtiritũhĩte, nĩ gũkũritũha. Na nĩ wega wĩyũrie we wĩ thirikari-inĩ na ũtarĩ thirikari-inĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũhoro ũyũ ndinde ngĩwaria na ngagũcokerera nĩ gũkũritũha? Tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na Ngai witũ aratwarĩria nĩgetha twĩtĩkĩre kuoya ikinya bũrũri witũ ũhone. Twĩ hamwe? Tondũ twaga kuoya ikinya, Castro reke ngwĩre bũrũri ũyũ nĩ ũkũritũha, na ngwĩre kinya bũrũri ũyũ reke ngwĩre bũrũri ũyũ ndũkae gwĩciria atĩ ona Gen Z mangĩoya bũrũri ona mathure mũthamaki atĩ nĩguo bũrũri ũngĩhona. Na nĩ wega ũguo mekaga tondũ nĩ matũmĩte Gen Z, nĩ matũmĩte tũhingũke meciria mũno. No nao mangĩtuĩka atĩ nĩo matongoria bũrũri ũyũ, matikae gwĩciria nĩ kũhũtha ũngĩhũtha, nĩ kũritũha ũngĩritũha makĩria. Tondũ ihũra rĩrĩa rĩkuo rĩanjirie kuma hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru tamu ya kerĩ. Nĩwona? Na Ngai akiuga twaga gũcenjia tũgũthiĩ kinya mũthamaki wa mũgwanja. Koguo-rĩ kwĩna moritũ, na nĩ njokeraga rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wa mũthamaki wa mũgwanja. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twaga kũmatha Ngai-rĩ, na thirikari itũ na arĩa marenda thirikari maga kũigua mũgambo wa Ngai-rĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũkauga hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũcio tuonaga ta agũrũkaga ndagũrũkaga, akoragwo e sawa one day one time. Niĩ nĩ njũĩ nĩ makauga Reverend Maina rĩu nĩ twagĩrĩirwo kũmũthikĩrĩria. Niĩ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mathikagĩrĩria me thirikari-inĩ na matarĩ thirikari-inĩ.
no kithino na tukoragwo na ona wa Kenya othe ona Gen Z yo ne mathikagiriria ona ngiratho horo wao ngiaria gutioikaine Gen Z nikine kauma ku na horo ucio ngiwaria na ngiutariria wega na urio goka na uria wothe ndatariria uguo niguo gwacokire guthi kuguo nie njuge atiriri andu a Ngai ma ndamuthaitha na Ngai tigai kureke bururi uthire andu aria me mwena wa thirikari na me mwena wa thirikari ri ithuothe ma na wa Kenya othe rekei twambe tutuike kindu kimwe na aha ndiramuthaithira ri ni mukwaga kunjigua tondu kwa ihinda-ini riri ni njui ono ngiheana kihonia taru ngirora kuma ria twanjirie kwaria ri Ngai ni aritie maundu maingi muno makonie kihonia kia bururi no andu matirenda kihonia kiumanite na kuri Ngai andu marenda kihonia kiumanite na atongoria andu marenda kihonia kiumanite na Gen Z andu marenda kihonia kuringana na uria andu maraiguithika thiini wao no ni ngwenda kumuririkania no mwanumire ngimwira tigai guthura muthamaki uria riu wikuo ndamugweta kinya na ritwa ngamwira ni mukarira ona riu ni ngwenda kumwira atiriri tutiri na bahati tondu njira iria tugerete ti njira njega na Ngai ndarakena Ngai akiuga tutikamuthure ri onake kuri uria Ngai augite atanamba gwetha giti gio thamaki ri kuri uria Ngai augite eke na Ngai akiuga aga gukorwo ekite maundu macio ri ona ngikoyo thamaki ukamurituhira gukiro thamaki wa hende ya ona uhuru nona kugu uyu ona ngithi one term ona thi two term kiriro kiria kibururi ni kinene muno na ni ekurituhiro ni maundu muno na haha nio ekumenya na andu aria mamukuhiriirie ha nio magoka kumenyera atiriri ni Ngai ni aragia tau maundu maria mothe mekikite magiconoko ri na kuria guothe athiite ri twanjirie kwaria ri kinya taingirite thirikari-ini ati ni agakorwo ni giconoko kiuru muno kinya gia gukira hindi ya uhu kai angikuru ni marona ri ni makihori matiende kumenya Ngai uyu ri endaga atia na twagirwo twike atia kuguo na ngithi tamu 10 no thina kungiuka muthamaki ungi bado no thina ya he andu moragia atiriri utuheaga o mathina utwiraga uria bururi wi muru na kina ndutuheaga kihonia makauga niki urenda uthio onane na mutongoria kana na muthamaki kihonia kiu niki utangi muhera haha nigetha akimenye na eke uguo urauga eke ni wega uguo na ti uru no ni atiriri muciari no muciari ore wothe hana na nie ndingianika maundu mamwe kamera-ini o toria onayo tangienda maku mathie ki ni kuri ndumiriri ya bururi iria ndekagiriria ya bururi ngaiga bururi turabatara twike uno atongoria na inyue Ngai araiga mwike uno haya oneheria yacio marauga ati atongoria ati ne magiriro gwika atia na gukinya kurio ithue enyewe ri ndumiriri iria Ngai aritie ri ni twathikiirio na imwe mahoya ri umuthi ri ndwitane mahoya uge tuthie Murang'a one ugekora wi wika no rute wira munene muno no mutongoria umwe tani athitu arugame ngari iguru ndumenyaga andu maumaku koguo ri ni twihokete atongoria gukira Ngai tariu ri Ngai riria aririo horo wa Gen Z ri gwiciria ni miaka iri irathie guthira niguo no horo ucio ngiucokera 2023 January niguo ni 2024 ngiucokera 2024 ri na ngitariria uria gukarahuka andu meke maandamano andu mataretigira marurungane mathiete State House na mahuro na tia gasi matikora uguo niguo ndariirie riri undu uyu wokire ri niguo thirikari ingiendire kumenya mundu ni aritio horo uyu reke tumuthikire nayo Gen Z ri nao ni tondu horo uyu no mawiguite ri mathi marore video yo marore yaritio ri mende kumenya atiriri Ngai augite atia kungigoka andu tacio twagirwo gwika atia tondu nao maga kufuata laini-ini ya Ngai ri ni andu aya ni a Ngai
na Ngai amarahũrĩte na gĩtũmi gĩake no mangiuma gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai rĩ ona mangĩoya thirikari nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno nona tondũ nĩ harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai na kwĩ maũndũ marĩa Ngai endaga kũ break na harĩ korwo Gen Z aya tondũ mena hinya piũ na harĩ korwo rĩu monia bũrũri rĩu ona ti maandamano rĩu ona ti kũrumana tukaiga twathiĩ Mũrang'a tukaiyũra kĩwanja tugakorwo na mahoya mũthenya mũgima mweri ũngĩ tukaiga twathiĩ Nyĩrĩ mweri ũngĩ tukaiga twathiĩ Mũrang'a ona mũthamaki egũgĩtukanĩrwo nĩ mahoya mau mahoya matũmire nginya mbara mwatukanĩrwo nona mahoya nĩ marĩ hinya mahoya hĩndĩ ya Nineve kwahoirwo andũ mehumbĩte nguo cia makunia kinya mũthamaki akĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi kĩa andũ mekĩre ngunia rĩrĩa aiguire atĩ itũra nĩrĩroka kũninwo na rĩtigĩtie matukũ 40 nake agĩturanĩra na andũ arĩa mehumbĩte ngunia akĩhumba nguo cia makonia nĩgetha mahoe Ngai magĩkaĩra Ngai akĩricũkwo rĩu rĩ nĩa mangĩtũma ũmũthĩ ũyũ mũthamaki ende kũingĩra mahoya-inĩ tondũ na tungatĩri ingĩ mamakuhĩrĩirie no mĩkora na mũndũ areciria ũrĩa angĩona gĩa kũrĩa na to mwena wa mũthamaki ona andũ aya angĩ marĩ ona tungatĩri o mĩkora akũmarathagĩra maũndũ marĩa marenda koguo twĩna tungatĩri anini mũno ehokeku na ndikugo na tungatĩri acio mathiaga kũrĩa othe nĩ oru no nĩ kũrĩa tungatĩri oru piũ na andũ matarĩ matendete bũrũri na ũngĩthiĩ video-inĩ ingĩ ndarĩtie rĩ kĩndũ 2021 na 2022 rĩ nĩ gũkora video ndaragĩria atungatĩri ngamera tigai kwendia bũrũri tondũ nĩ gũkaritũha mũno na inyuĩ nĩ mũgokĩrĩrwo nĩ andũ nĩ tondũ nĩ inyuĩ mwate bũrũ niĩ hĩndĩ ĩyo ona ingĩakira igongona rĩtiokagwo nĩ atungatĩri no mũthĩ ũyũ rĩ nĩ amatũmire bũrũri ũthiĩ irima nĩ atungatĩri tondũ nĩ metĩkĩrie kũgayania ũthamaki wa Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo deputy president Ruto nona tũkĩrega kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai tũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mũndũ andũ makĩheo mbia bũrũri ũgĩthiĩ irima ũmũthĩ ũyũ rĩ kĩrĩro kĩrĩa ndaigaga tũkarĩra rĩ kanitha nĩ ũhũrĩtwo nĩ Gen Z kanitha nĩ ũnyararĩkĩte ihinda-inĩ rĩ nĩkĩ ũranyararĩka nĩ tondũ watungatĩri kĩrĩa maheirwo koguo no ũmũthĩ ũyũ rĩ arĩa maraheo mbia rĩ nĩ memenyerere mũno nĩ memenyerere mũno tondũ Ngai ti mũkenu no nyende ngũrie kĩũria gĩkĩ in that direction ya atungatĩri ta rĩu no ngũcokie thutha hĩndĩ mwarĩ na mahoya kũrĩa Nyĩrĩ inyuĩ mwarĩ mahoya no hena atungatĩri angĩ mathiĩte State House hihi raini-inĩ ya ũtungatĩri mũrutaga wĩra atĩa tondũ Ngai nĩ ũramenya tũrakĩhoya Ngai ũmwe gũthiaga atĩa gũgakorwo hena mũtungatĩri ũrathikĩrĩrio hena mũtungatĩri ũtarathikĩrĩrio hena mũtungatĩri araheana ndũmĩrĩri citahingĩte na cikahinga no ũcio ndangĩrĩho hakuhĩ na president ũrio atĩrĩrĩ haha tũbatiĩ gwĩka atĩa hihi inyuĩ tondũ nĩtuonaga aini makoragwo na ciama inyuĩ atungatĩri rĩ mũkoragwo mũkĩoperate atĩa rĩu rĩ acio marĩ State House rĩ no mĩkora ya andũ tondũ rĩ wa mbere rĩ manakorwo na mahoya makanjĩta ngekĩra ngari yakwa maguta ĩkanyua 10,000 tondũ nĩ metana mahoya a bũrũri na ngatĩya ũndũ ũcio no mũthenya ũrĩa mamenyire ndĩna mahoya nĩguo kwabangirwo gũthio State House Onaga no akorino nĩ akorino te ũthiro kiuga atungatĩri nĩ atungatĩri akorino mathiaga nĩkĩ na nĩ magĩrĩirwo gũka mahoya ta ũrĩa manjĩtaga kwao ngathiĩ tondũ mendaga gũthiĩ kuonia mũthamaki ũyũ ti witũ nona no ũyũ rĩ ndaragĩrio nĩ Ngai nĩ mũgũrũki nona nĩgetha tondũ orĩ marenda gũthiĩ kuonania onega na nĩ akorino na nĩ manyitĩte bũrũri wothe akorino othe me thutha wao no hatirĩ mũndũ ũngĩ mauma thutha aca acio megũtigwo na mũndũ ũcio na kũu nona koguo rĩrĩa mathire maũndũ-inĩ macio rĩ matiekire wega na matiateithirie kĩremba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mangĩerire mũthamaki atĩrĩrĩ twĩna mahoya Nyĩrĩ
reke tuthi turikie mahoya coke tuke to ria o mena mahoya ri ni kinya ni guthaitha mathaithaga twaguthaitha tu ugoka no ni ria ndeka mahoya ri marenda kuonia muthamaki macio ti mahoya na nikio na gwatumiro kinya andu aguka guthukia mahoya mariku mahoya macio twari tuthiururuke niki kiagiririe wa guthiururuka ora twendaga koguo ri ne gukanio wakanirio kana nie ndiakanirio ni ona tiga ni maundu ma kanitha uguo maingihitio uguo ri ni ona to kinya riu ndinde ngika micemanio ya gutuma tutinde tukihitania na andu riu na Ngai angindeithia ndahoya Ngai ngathie ngakombora rori ngathie Murang'a ngathiururuka kuu ngathiururuka hwaini ngera andu haria tugucemania tukahoya kuma thaa 9 kinya thinacara twarikia kuhoya muthenya ungi ngathie kundu ta Nyeri thiururukite uguo Embu Meru Naikuru Naivasha thiete uguo handu agutindanira na andu tondu na watindanira na andu ri ni time urate tondu na atungatiri angi matingioka mahoya mendagwo mekirire ngari maguta nona angi marenda mahe kindu tariu mahoya mau ri mundu no eciria nie he kindu ndahetwo ni mundu nie gutiri kindu ndahetwo onaki gutiri kindu ndahetwo no ngirora atungatiri aingi a Nairobi maregire guka tondu mendaga ndimanengere mbia mekiro ngari maguta maheo kindu tondu ona agiuka mahoya ndaroka tari mahoya ma bururi oka tari biashara nona na ni ri Ngai ni andeithirie kwaga gutindanira nao tondu ndanathie Meru ndanathie Embu ndanathie Nyeri ndanathie Kirinyaga ndanathie Kiambu ona matari ho na tukahoya na Ngai witu agekate akaigua reke ngwire okorwo kwi mundu hoire bururi uyu kuhoera bururi uyu wega nie ne thiururukite muno ngihoyagira bururi piu na nie ne njui ne nyitite itemi inene muno ya kuhoera bururi koguo njuge atiriri nie andu aitu no ndimere atiriri aria me mwena wa thirikari na aria me mwena wa opposition korwo no tugerie gwetha kaundu karia gatangituma thakame itikeri ituthie mahoya-ini Ngai no arehe kihonia tondu uria ureciria angioya thirikari ri ndukae gwiciria uroya thirikari ugie na thayu wimenyerere pressure ndikanambate we thirikari-ini na ngimero ya thirikari mageke revenge na kiuria ungi arang'ang'ana nigetha ageka revenge koguo ri tutire kuria turi njoke njuge atiriri kwa ihinda-ini riri ri nie ni ndiramaka muno ni tondu turona kwina ikuo nyingi muno no kwina ikuo iria ateti maragiriria na iria mataragiriria bona ni hari gikuo gia gwetha mileage ni wetha sympathy na kaundu kau na ni kuri andu taru ithi guti andu marakuire na ngari irahurana njira ino ya guthie Machakos na rege ngirahuranire ya borithi kuri muteti urarugamire araria gutiri haya gikuo kiu ri na kia Gen Z ri na kia bara iria cia kanitha-ini ri tofauti niki koguo ni kuri ite cienda ni kuri ikuo ciethaga kura ukoneka we haha we ura support andu nona na haha reke ngwire na twa kwimenyerera na andu ningi ni njaragia makona thaitaramenyo ria ndirauga ndakwira nginya ni kuri maundu thirikari irigagirirwo etekite ndakwira na Ngai nie uria nie ngoretwo ngihoya unokorwo thirikari ni gikite maundu maingi na maundu mangi ni marakioneka nenda-ini ri ndakwira kuri andu marethiaga kinya kuraga andu nigetha magie ni thirikari no bururi niguo hana uyu na bururi ni muriano riu ari ukinyite uragano muingi muno andu maroragana Naikuru ni urona kwina cases nyingi muno Naikuru andu maroragana ukaigwa mundu ni anyita dio mutumia ni ecira nguonaga haha wa mundu araekoirwo ni oragire mutumia wake ikuo nyingi muno cie Naikuru hihi ni atia tubatie gwika riu ri wa mbere ri njoke thutha hani kamwira gucokeria uguo ri uria twagirwo gwika ri thiini wa ikuo icio ciothe ri ateti maregaga kwaria horo wa icio niki matiraria haya njoke njuria atiriri ona ateti ati gutwenda matwendete ni gutuhuthira bona mundu umwe wao angenyitwo kana kugie kaundu maumiraga othe magathii gotini
Koro ni maritha na mu Kenya ri matithi magoti-ini marore atumia ndigwa aria matunyitwo na turatunyo ni mawakiri na wakiri agutunyithia indo ciaku na tondu mawakiri maya maciragirira atongoria aya matuonagia ni mendete bururi ri na ni mendete andu othe ri riu ni mathie magoti-ini marore mutumia wa ndigwa watunyiro marore mundu umito kihoto giake mamuciririre otora maciragirira ki ayangi tondu andu acio ni mohigiriire ri na andu acio mena ugiri na ni mahota gucira cira na cira ucio makahotana ri ta Ndegwa Njiru ni oicira muno ni mwitigire riu ri ni aciririire ateti muno ona mundu ungi waugite Ndegwa Njiru ndakinyite gikiro gia kumuciririra ri nyonaga ni aramuciririra nona no njugi atiri riu Ndegwa Njiru ri riu nake ni aciririre athini yao ni andu aingi muno matunyitwo indo ciao mundu aratunyo kihoto giake kinya igoti rikauga uriho no ndukariho tondu ucokago na thutha kwina mahaki mangi tutige kuonaga atiriri muraciririra andu aria nene haya riu kiuria gia kuroria iko icio tugika atia riu ri ngurie ri he video twikite ciganona ndakwirite ni gukugia kidaki ohoro wa ikuo ginya cia by the way ginya ikuo cia mwaki he andu togire haya umenye mwaka uyu ni twaritie muno ukiuga mweri wa 6 kuma mweri wa 5 kuma mweri wa ki kuma mweri wa 6 guthii uguo ni gukorwo gwi kuru muno makiria gukorwo gwi kuritu haya riu ri maundu mau ni maronekana pio matironekana haya undu andu ni marona ri na ni maiguite uhoro ni marenda kumenya twagirwo gwika atia ni no njugire atiriri wa mbere kira kirabatarika bururi uyu na kire gikuhonia bururi uyu ti kurumana na andu kuheo bia ona ti guthi kugiriria muteti muna kana uguo turero kuga ngemi ni ngirigiri ti maundu macio kire gikuhonokia bururi uyu kihonokie mwena opposition na mwena wa thirikari na kihonokie mu Kenya wothe na kihonokie andu aria me mathibitari no kindu gitagwo mahoya inui ni turahoya no Ngai ndari arona mahoya makumukaira ni ruo ruria turagerera ni kuri kuhoya na ni kuri gukaya thaiciri nyumba ino ingigia mwakiri ungika atia na ni uhingite murango tuge ni etagwo atia gasi ni aripuka ungika atia kugiriria haya uraugiriria niki tuone kana he mundu ungi guteithia niguo riu bururi gutire na andu agukaya ni thina uria wikuo tondu ithui fatoria munene twinaguo ni Ruto one term tutie na shughuli 2027 gugaikara atia na gutiri ona andu agukaira Ngai 2027 ithakame ndigaitike gutiri andu agukaira Ngai atongoria aitu mundu agika campaign yake ni atige kugweta uria ungi tondu uria maragwetana o mundu andu ake kuri uria marathi makururite wakamenya hindina tugakuhurira hana hindina tugakuhurira ha andu aya mena security we nduri security we ni urahuthika riu bururi ri urabatara kugia na andu agukaira Ngai na wandu aya agukaira Ngai ri na githitio turoka gutwirio kinya kanitha-ini riu na mundu agithii uguo kinya riu tarakimenya kuri ungionera uru no ithii ndihokete Ngai ni ndi munabii wa Ngai ni Mr President na Githure Kindiki na Rigathi wa Gachagua mimi ni nabii wa Bwana na ni maundu maria njaritie ungithii uende tu angalie vile nimeongea hata ukiwa deputy president uone hayo mambo kama inapelekana na vile kuko wakati huu na mimi ni nabii na ningependa tu Mr President siku moja unisikilize tu najua wenye wamekuzingira na wengine ni viongozi wa Kikuyu hawezi kubali nikufikie lakini naweza penda tu unisikilize kwa sababu vile unaona Kenya inaendelea najua kuna kitu moja tunaweza tukafanya na Kenya yetu machozi iishe shida iishe kilio iishe hata upande wa serikali na upande wa opposition kwa hivyo mimi najua kuna kitu nasemanga
Nao manabii watu wanakuanga wamejiwekea. Hebu waondoeni. Mfungulie watu wote mlango. Wawafikie. Na mtajua tukifanya vile Mungu, tufanye kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Kenya yetu itapona. Tusipofanya hivyo tutalia, na 2027 tulie, na yale mambo itafanyika ama yale mambo yatatendeka hii Kenya, haki ya Mungu tutalia sisi wote. Mimi hakuna kitu nahitaji ati niende nipelekee mtu ujumbe ati unilipe ama uniwekee gari mafuta. Usiniwekee. Bora tu tusikilize ujumbe wa Mwenyezi Mungu na tutii sauti yake. Nimeongea sana. Nimejaribu kusunguka nikiwa nimevaa maguo za magunia nikiwaambia Mungu anasema, Mungu anasema. Serikali ya Uhuru haikunisikia. Yale mambo niliwaambia yatakuja kutendeka, tamu yake ya pili ilifanyika. Mr. President, wakati ulikuwa Deputy President, nilikuwa nikisema tu, kabla haujatafuta kiti ya uraisi, kuna kitu Mungu alisema ufanye. Lakini nilijaribu kufikia, nikajaribu kutumia viongozi wengine ambao walikuwa karibu na wewe, sikuweza, walinifungia, sikufika kwako. Nikasema mpaka nikawaambia, hata wewe baada ya miaka 2 mkichukua uongozi, mtawachana na Rigathi Gachagua. Hiyo video niliongea wakati wa kampeni mkifanya. Mimi nakuomba tu, Kenya haiendi vizuri. Kenya kuna kilio. Kenya watu wanakufa. Na sio wewe mbaya, na sio serikali yetu mbaya, na sio upande wa opposition, hata sio mama boga, lakini Kenya kuna kenye kinakula nchi yetu. Kama ungetaka kujua, nisikilize tu. Najua wachungaji wengi wanakuja hapo ndio wapate pesa. Mimi sitaki pesa. Usinipatie hata dururu. Bora tu tutii sauti ya Mungu. Najua hii sauti itakuja kukusaidia. Na kama unginisikia ukiwa Deputy President, haya mambo haugeipata. Kama munginisikia mkiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, yale mambo ilifanyika tamu yenyu ya pili haigifanyika. Nataka niwaambie, tusipotii, hata tuende tamu moja ama tamu 2 ama serikali ingine ikuje, bado kutakuwa na kilio. Kwa sababu hii vita ni ya Mungu. Na hii vita haijaanza na hii serikali. Ilianza na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta tamu ya pili. Na Mungu akasema kutaenda hivyo kama hatutabadilika. Na Wakenya tusikie sauti ya Mungu, mpaka rais wa 7 ndio atakuja kuokoa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Wakenya, ombeni sana. Na wale wachungaji mnaenda kwa viongozi ndio mpate pesa, wacheni. Hata wakati wa Uhuru niliwaambia tu, musiende kuchukua pesa, musilipwe pesa ya kuweka nchi yetu kwa simo. Ebu oneni yale mambo nilikuwa nikiwaambia, na nilikuwa nikisunguka nikiwaambia tuache hiyo. Mungu anasema tusimame, tukue na msimamo moja ya kuombea nchi yetu, kuombea rais na Deputy President wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini sisi tulijifanya tunajua sana. Kukakuwa na wachungaji wa President Uhuru Muigai Kenyatta na kukakuwa na wachungaji wa Deputy President William Ruto. Nikawaambia haya mambo haifurahishi Mungu na tutakuja kulia na Kenya yetu itaingia kwa simo. Yale mambo yote nilisema ndio hii inafanyika. Nikawaambia kanisa itakuja kudharauliwa na Wakenya. Ebu na wakati huu mpaka kanisa inaenda kupigwa na vijana. Watu wanaenda kubomoa, watu wanaenda kupiga mchungaji. Kwa nini? Hawa watoto hawajakosea, lakini sisi wachungaji tulikosea kuenda kutafuta pesa, tukapewa kitu, tukaongea kulingana na vile viongozi wanataka, naye Mungu akatuondokea. Hata saa hii Mungu ametunyamazia. Saa hii amenyamaza kwa serikali, amenyamaza kwa upande wa opposition, na ndio unaona kila mtu akienda mahali, yale mambo unaongea kwa mikutano, nyumae ni matusi, unafuata na matusi. President unajaribu kujenga nchi yetu, lakini kuna mambo Mungu ameikataa, na kuna mambo Mungu anasema atakuhaibisha naye. Na hii kitu nilisema kabla hujachukua kiti ya rais. Mimi ningetaka unisikilize tu. Hata haibu haujaiona. Haibu iko.
na hii sio ya Shetani ama ya watu. Hii ni Mungu anasema atakuhaibisha. Kama ukitaka kujua vile utafanya ndio hii shida ishe na hii haibu ikuondokee, naomba tu unisikilize. Sijui ni unitafute ama ni unipatie appointment, nikuambie tu vile Mungu anataka. Ukifanya vile Mungu anataka, nchi yetu itapona. Usipofanya hiyo, either utaenda tamu moja ni ya kilio, uende tamu mbili ni ya kilio. Serikali ambaye itakuja kama sio wewe ama ni wewe, bado itakuwa ya kilio mpaka tuende rais wa 7. Kwa hivyo mimi ningependa wa Kenya msikilize hii ujumbe, na kila mtu tuende kwa maombi. Yale mambo umeniuliza, Kenya yetu imekuwa watu wanakufa kwa news kila wakati, ni vifo kila wakati. Lakini hii mwaka ikianza, nilikuambia yale mambo yatakuwa nchi yetu. Kuna vifo, kutakuwa na shida, ndoa kuisha, na kwa saa hii Mungu ananisaidia. Namsikia Roho wa Mungu akininenea. Roho wa Mungu anasema tuombe ugonjwa wa kansa, kwa sababu kuna watu wengi sana. Unajua watu wengine wanaonanga tu ama wanasikia mtu fulani ako na kansa. Ama unaona ama unasikia. Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wengi sana wamegojeka ugonjwa wa kansa, na wengine hata hawajui, wajai enda kupimwa, na hii kitu itakuja kuonekana. Kuna hiyo mapigo ya kansa, na kuna shida ingine. Mungu aliniambia jana, nikasikia Roho wa Mungu akininenea, akasema bado nchi yetu kuna shida ya watu kufura tumbo, na hiyo kitu itaonekana na itaenda mpaka kwa news. Kuna ugonjwa wa kufura tumbo na kifua kufungana. Kwa hivyo hiyo kitu tuiombe, na hiyo magonjwa ya kansa najua nchi yetu itapona. Tusipoomba mambo ingine tutapatana naye. Yale yote nimekuwa nikikuambia, umejionea imefanyika. Sasa ni ingine gani tutafanya? Ama watu wanataka waambiwe namna gani? Nimezunguka hii Kenya yetu, nimeenda kwa social media, nimesema viongozi fanyeni hivi, Mungu anasema hivi, lakini hatutii sauti ya Mungu. Na hii ukiangalia upande wote wa viongozi wote, hakuna ule Yesu wanasikia ujumbe, hata wanakuuliza tutafanya nini, lakini hakuna kuchukua hatua. Unaona hapo kuna shida. Watu wa Mount Kenya viongozi, niliwaambia, hata viongozi wengine nilienda kuwatafuta na nikawaambia vile walifanyiwa wakati wa Uhuru Kenyatta, na nikawaambia hakuna siku watakuwa na president Mukikuyu wampende. Hakuna wakati watakuwa na deputy president wampende. Hakuna wakati viongozi wa Kikuyu watakuja washikane wote wakuwe pamoja, kwa sababu kuna ile kitu walifanyiwa, na nimejaribu kuwaelezea mlifanyiwa hivi na hivi, na Mungu anasema fanyeni hivi na hivi. Wacha nikwambie Castro, saa hii tuingie kwa uchaguzi, tukue na president Mukikuyu. Tukienda mwaka moja, kutakuwa vita. Tukikuwa na deputy president Mukikuyu, bado itakuwa ni vita. Hata maliza. Hata maliza. Kwa sababu kuna ile dhabihu tulifanyiwa, na ile dhabihu iko na nguvu, inafanya kazi usiku na mchana. Lakini wale watu walitufanyia, wanajua Wakikuyu ni watu wa kupuuza na kusema Mungu atakuja tu, tugojee Mungu tu. Munaisa mkigoja Mungu. Lakini wengine wanaenda wanawafanyia dhabihu, wanawamaliza, wanawapiganisha, wanachoma mbuzi mpaka kwa nyumba, wanasema hakuna Wakikuyu. Hakuna siku mtakuja kuelewana. Hakuna siku mtakuja mkisapoti Mukikuyu, akipita hiyo mwaka mnaanza kumpiga tu. Kwa hivyo mimi ile kitu ningisema, sijui ya watu wetu viongozi watakuja kuambiwa na nani. Si Kalonzo Musyoka, ni kutume tu kwa hao viongozi wa Kikuyu, kwa sababu nimeongea na wao, ni wengine tumekaa chini, lakini hawachukui hatua, kwa sababu kuna ile kitu ilifanywa, na wasipo bomoa ile madhabahu itawakula hii itawalamba. Hata hiyo wanasema sijui tunataka nini kubadilisha nini, sijui nini. Haya. Mimi najua
itakuwa mbaya. Kutakuwa kubaya. Hata hii mnasema 2027 tusipoomba, tusipofanya mambo ingine, Mungu tu atufungulie mlango, itakuwa tu ni mdomo na tutakuja kulia. Umetuambia tumeshift kwa Kiswahili sasa. Tumeenda kwa Kiswahili ili taifa yote iweze ikaelewa mambo hayo. Umesema ufalme ama president wa 7 ndio atakuja kuokoa nchi. Tuseme saa hii Ruto ni wa 5. Achaguliwe tena 2027. Bado ni wa 5. Tuchague mwingine 2032, huyo ni wa 6. Aende second term 2037. Ndio 6 yake iishe. Kwa hivyo 2042 ndio nchi itakuja kupona. Atakuja kuokoa Kenya. Mahali Mungu anataka kutuokolea, sisi hatuoni. Kuna mahali, lakini sitaki kusema kwa kamera. Kuna mahali Mungu anataka kutuokolea. Lakini hii mtego kama hatutaipita, hii tukiingia kwa hii mtego, nakwambia itakuwa hivyo. President ambaye anakuja, kutakuwa na kilio kuliko ya Ruto. Kutakuwa na kilio kuliko ya wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mimi ujumbe yangu sio ya kuenda kutafuta pesa. Mimi usinipatie pesa. Lakini ile mambo nimekuwa nikisunguka nikisema, nadhani hata watu wengine hawajui Kikuyu, pengine wanaonanga Mukulini wanaongeanga sana. Na wengine wakitaka kujua huyu anasemanga nini. Hivyo unasikia nikisema. Na nimekuwa nikisunguka na nimesema mambo mingi sana. Na mimi Mungu aliniambia nikuwe nikiambia wa Kenya venye ameniambia, ama nikiwapelekea ujumbe mpaka wakati Mungu ataniambia ni hivyo. Na wakati Mungu ataniambia ni hivyo, wacha nigoje nijionee yale mambo itafanyika. Na ndio unaonanga na lazimiza watu kila wakati twende kwa maombi. Wacha nikwambie Castro, mimi ile mambo Mungu huwa ananiletea ni mambo ingine mpaka mimi akininenea nasikia kutetemeka, na shindwa hii nitaenda kuambia wa Kenya namna gani. Mungu ananiambia nimekuchagua, enda uambie hivi na hivi na hivi. Hata watu wengine wako serikalini wamejionea haya mambo. Ni vizuri wajiulize tutafanya nini. Reverend Maina sio pesa anataka, amesema tusimwekee gari ya mafuta, si tumusikilize tu. Tutafanya nini? Kusikia tu. Tukitii nchi yetu itapona. Na ndio unaona mpaka rais akienda kila mahali, hata kwingine anaenda anatenda mema, lakini akitoka hapo ni vita, kwa sababu hii haitaisha. Na kuna ile ujumbe yake mimi siwezi sema hapo kwa kamera. Yeye ni baba yetu. Hata wakati walikuwa na Uhuru si kusema kwa kamera. Na kama kuna mtu anaonaga ati tunapeana ujumbe kuna kitu tunataka, mimi sitaki hata dururu. Lakini ningependa Kenya yetu ipone. Rais ambaye anakuja apate nchi yetu iko na imani, tunapendana, kazi inaendelea. Hebu niwaulize, hii mambo tunasema ni serikali, wengine ni watu wa opposition. Nikuulize, jana tumeona news, watu wengi wamekufa, mpaka polisi wamekufa. Hii ni serikali inajiua? Sio serikali. Haya, jana tumeona mtoto, sijui alikuwa miaka 7, sijui ni ngapi, aliuawa na mwanaume, na akachiba simo kwa nyumba, akasika mtoto hapo. Nauliza, huyo ni Ruto? Huyo ni Raila? Huyo ni Rigathi? Kenya yetu iko na shida. Na Kenya yetu inaitisa damu. Kuna madhabihu sinaitisa damu za Wakenya. Tusipojua tutapigana, tumwagane damu, tukisema ni huyu, lakini kwanza tuachane na viongozi. Tujiulize Mungu anataka tufanye nini? Sasa ni wakati wa kufikiria Mungu tufanye nini? Mungu, kwa nini watoto wetu wanakufa? Kwa nini Gen Z wanakufa? Kwa nini wazazi wanakufa? Jana tumeona news wa watu wangapi wamekufa? Si ni wengi? Mpaka huko Machakos watu wamekufa. Haya, wengine wameuana hapa Ebu. Unapiga ule mwingine na nini? Na panga unamuua. Hiyo ni serikali.
Huyo mtoto ameuawa, ni serikali imemuua. Lazima tufikirie kwa nini Kenya yetu tuko na mashida kila wakati. Kama serikali iko na makosa, pia sisi kuna makosa tunafanya. Na mimi najua serikali kuna mambo inafanya na inafinyilia watu. Na wanafaa waangalie na njia ya kimungu tu, wahurumie wa Kenya. Na wasipotuhurumia hata wao watalia, kwa sababu kiboko yao iko. Na ndio nilikwambia kuna viongozi hawataona 2027 kwa sababu hii Kenya inaitisha damu. Hii Kenya wacha utaona ile mambo itafanyika. Kuna viongozi, na kando na viongozi bado kuna wa Kenya hawataona 2027. Sasa kabla hatujafika hapo, kila mtu angependa aone 2027 na uone ule rais umechagua. Lakini ni vizuri tujiulize, kwa nini Mungu tunakufa kila wakati, tunauana, viongozi wanapigana, sisi wa Kenya wachungaji tunapigana? Tunafaa tufanye nini? Tukifuatilia ile njia ile iko na mwelekeo, na kuambia Kenya yetu itapona. Tusipofanya hiyo 2027 tugojee mashida kubwa kuliko hii. Nitakuuliza swali ya mwisho tukimalizia. Ni ugutwirite he andu maroka magagutwiria apart from riu gugutwiria acio maragioka mugathoma nao ta borithi iri, hihi hena mundu uri woka mutongoria toria Nicodemus okire utuko kwi Jesu agakuria riu haha tondu ndiraigua ni uraria ri nie ngwika atia nie ta nie nigetha ndigakorwo ndi mwena waku ra riria ari angi marora aria matiyite Ngai ri ndikumagweta haha ri niona ona mwatongoria ingi ni hoyagira muno na wakora mundu biu kinya neranjira nie ni ndonete video na nie ma ni ndiriraga muno ni ugo ndekire koguo ni ndirahoya hoera Ngai tu andekere nie reke ngwire nie ona kuri o andu amwe atongoria me thirikari-ini Ngai aheire ndumiriri cia uria Rigathi wa Gachagua eheragio. Ngai akinjira ndimakore thii ndimere matikaingirire mbara ya Rigathi Gachagua na matigetikire undu ucio. Na ndakwira Ngai uria turaga moyo ni maiguire. Ni ona korwo Rigathi agakumenya kana age ona kundambura kana ki. Nie ni ndakinyire ndumiriri ya Ngai na nie ni njui kuri atongoria mari raini-ini yo na ndamera makiuga nie ni njitikitie unabii waku matiingirire. Nona ni gukire amwe mahuthikire kuhinyiriria Rigathi wa Gachagua no agino makinjiraga ndimahoere na ngeti kwenda na niyo gakiuga atiri mundu ekuga arekero ri tungika atia akio juga ona Rigathi ri ni arekere andu acio angi uguo mamwikire tondu korwo nake ndekire uguo ri ndangiri na mugambo uguo ni kumeno angirameno na nikio ndeiga ahingurire andu othe murango nigetha mahote gukinya kuri we amende mari aini mari eyo ni atie guthikiriria ground muno uria urauga to wamithikiriria muno ri we maundu gakorwo nae ni uri to ni urire tondu ni raiga tuthi twaheo bia ri tugire twarehero bia ri tuoe no aini mathire ni thina na he undu njetereire ndikie na giki giki ndikie nakio ni kuratwikire kasi masinani ri igucoka bururi wothe ni ndenda tuigananie undu uyu wacoka ri ni ngetikia andu matie na kipendereo wa Kenya othe mauge tutikwenda to ni uru kuhura aini na ndunahura Ndandasara Ndandasara nayo milioni ya wika Ndandasara nayo milioni ya wika ndanahuro aini mathi anga 50 anga 30 maheo ngiri 50 nini muno mahuro twacoka twero kwina kasi mutaani mwaumira inyuothe mwaheo aria angi nao mahura thirikari mwacoka maheo ni nyumba ici irako ni thirikari we wacoka woya ni wega tuigananie maundu mothe tondu ni turarua kindu hata ithui ni turarua na ruhuhu mane turarua na ruhuhu tondu ginya ena aria a opposition ndiu iria ya second iria mokire ginya makiheo mawira ma minister agikorwo ni mari gana ni monaga bururi ni urasinkire matingietikirire nona taruna kaboko ni ndamwirite ndamwirite biu nekaheo wira thirikari-ini na ngimwira ati ungikaheo wira ndukanetikire ni twikarire thi nake uguo heanite ndumiriri yake akimeigua akinjita no ni agoka kuririkana ciugo ciakwa 2027
na hezu iria ndamwirire tondu mundu ucio ni njamba na mari athure ni Ngai kuringana na uria ndamutariirie riu ri ikwaria muno kabogo itu ni ndakuheire ndumiriri na thengio ni tondu wathikiriirie na ndwanjonorire no ndakwirite ni ukaheo wira ni thirikari ukinjira ino ndingikuhe ngikwira ni gakuhe no gikaheo wira ngikwira ndukanetikire riu ri wagitikirire na Ngai igite ni nyu mukahonokia bururi na ndakugweteire atongoria maigana ona amwe ni njui mari mwena uria na ni njui no meguka no ni atiriri uririkane ciugo iria ndakwirire oguo ri njuge Ngai amurathime amen acio marabuata ndie na uru tiganai na munabii wa Ngai ni hoyagira bururi na mabururi ni itari na uru na ngora yakwa ina thayu ngirikia njuge atiriri andu a Ngai na ni ndiganeiro ni turagura ite cia kanitha mamutikage kungurira giti kimwe bara ni nene ino kuigwa kinya tikurikanire njuke themwe ni ndirakwira kinya kuigwa ta ndina pressure ni kugio ni mabundi ni twagire mbia he mbia imwe nacio ndirahingicanirie ndiratumira nake mutungatiri ungi nake ndiwe kana ni muici kai ni ndina thina muiki ma kai arathi nacio ngiri thate ni mundu njui ndiramwira mbia icio ni cia mabundi njokeria aranjira ndagika imwe ginya umuthi uyu ndirathira riu ri hau naho no ruto no ruto Ngai ni arakenire hau guga ni ruto ratumire riu karigwa atiriri bururi uyu turorete naku riu ararire mbia cia mabundi ndacoka na thutha nake bundi ungi arari ariki hau handu angi ni turamurihire ndanariki arathi riu kinya ono karigo riu na mabundi ri no ruto ratumo na inyi no wega turanie madam thaitha andu a Ngai ni ri ngoretwo na murigo reke inde mwire ma ni ngoretwo na murigo muritu muno ni haria nemagwo ni kwari ona muona ngiari uhoro o waite tu ni njui uritu uria ukoretwo kuria kanitha-ini ni reke gwira na ni ndi ndanyitwo ni pressure kuma tene ni wiki cithatu ni njugite ndaigua ni kinya ndina ngaigua ero ni mukinyo na njitanga kwira ndiraigua na hindi ni ndaigua Ngai ni anjariirie no ngaigua kiundu kiria kimutwe ni no ngwendete kumwira atiriri ndeithiriria ikurikia kanitha ucio tondu ihinda riri niho Saitani arahura ruhi nigetha kanitha ucio hau ukinyite na uhoro uria ngoretwo ngiheana kuonekane ta gutari na Ngai Saitani egocithie wio tuteithiriirie Ngai akurathime ungituongerera no wega riu no igua ni njui ni ngoretwo na ihinda iritu muno na ni korwo mwandeithia hote kugura iti na maundu maria matigarite ku reke ngwire toiti ni kwiyumia na kwihe hinya na ringi tumigunda ndagurite na guku matu ringi ndona mundu anengere 100 ga 50 ni njuka ngairehe hau kinya kira ndagurite gia ciana ni ndendirie nigetha kanitha wa Ngai uri to ni ndihota gutinda ngigia andu muno no ni ngumwihoya tu ngurira igiti kimwe ni 3500 na Ngai ni gukurathima na to giti tu yo no ngota gutugurira sound tutire na sound koguo maundu no maingi no maritu turari tuhingure kiambiriria kia mweri uyu kurarema turekira mweri 15 kurarema turathi mweri anga 20k riu ningi ni kuraremire nona ni njui ni kuritu na nona ria turaruta wira wa Ngai ukaigwa kwina Saitani ingi ciarahuka haya tariu he andu marahurire thimu muthenya wa ira ndiu kana ni mundu ratumira andu message ndiu kana ni WhatsApp yakwa mundu akahangi kana guthiaga ati tariu mundu ratumire 5,000 arerire mundu wija ati mami ni ona accident mami wanyu riu araria tari nie aramutariria riu ri aramwititie 4,000 we aramutumira ci 5,000 maikara kana muthenya uyu ngiri ndiu ni ati aracokire kumwira ningi undu ucio renda gwanga ndiu kana 20 mutumia ucio Ngai aramuteithia tu araiga pana uyu ti prophet ndiu ndaigua prophet anjititie mbe na nie ni ngwenda gukwira nie kuma ria ndanjirie kuhunjia online nie ndi ndanyita thimu yakwa ngahurira mundu ngamwira ahe mbia waigwa mundu onora kwandikira message agikwira uhoro wa mbia ukamenya tini na nie ndietagia mundu mbia na nditunyaga mundu kindu giake
no ngikaigua he mundu ndatunyire ndukanage kunjira ugikaigua he mundu nderire undu tagirire ndukanage kunjira to nie ndaigire mundu gukuhe kindu ri reke korwo ni ngoro yake kwenda no nie ndi mundu ngatunya koguo andu acio mekite uguo ni marahitia muno uguo ni wega mumenye kwina andu rahuthira ritwa riakwa na njoke njuge nake muhunjia uria witagwo Topiko muhunjia ucio wa mbere ni ahenirie mundu na ritwa riakwa agitumira 80,000 rita ringi ni ahenirie mundu aratumira ndika ni 30,000 etagwo Apostle Topiko na wamurora Facebook akona ngofia ni ukumuona ni wako ucio no wa guku Kenya tugwetha mbica twikire hau nigetha mumumenye mundu ucio ni akoretwo agika undu muru muno to rita ria mbere ni ndamuhurire thiu kana yahurire thimu kanini na ngimukania na agitikira ni atumeirwo mbia na akijira ni ahera na akijira mbia iria aramenya ri akijira ni aguka kanitha-ini na riu gwiria kuma mweri wena ri na riu twi mweri wa kaigana ri haria ugite ni egukira ri ndokire na riu aracoka aratunya mundu ungi uguo mundu ucio ti mundu mwega na ni atunyagite andu na ritwa riakwa na kuoyaga video iria twaria akarenga agekira namba yake akaragia tari nie koguo kwina mikora mingi muno koguo na mbia ingi ni wakora cirathi mundu agura giti wakora ciathie kundu kungi no ngai witu namba yaku twikiraga haha twikiraga haha video ini no erorera twarikia ni ukuona namba ya Prophet Maina wa OTC ikira haha ni ndimikiraga haha nyonaga yukaga haha ino ina yero haha niyo yake koguo namba twikagira hau na namba ona utagutuma mbia ri rimwe ri no ni wega gu confirm ukarora wamenya ona M-Pesa ritwa riaku rirutaga iraga Wilson Muthondu Irungu eni ugithia uone ritwa ritirarehe Wilson aba okaje u confirm ringi urore ringi na ringi na ringi naguo acio mareka uguo ri nie ndimatigeire ngai no ni marathukiria ritwa nie ndieraga mundu ndimurutira igongona ati uguo nie ona no kinya nyambe ngurio thomaga ku urenda igongo nie ona andu aingi ni kunjira manjira ndatumwo ni ngai uhoere ndatumwo ni ngai ndutira igongona turutira igongona gwithu nie ndi hinya muno kuigwa nie tukiaria na mundu maundu makonie mbia na andu aria othe hoyagira manduite muthinjiri ngai ni moyo uguo nie ndaiganirie na kiria ngai aheaga na ndagari ni njiganagira namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 na tondu aiga wikiraga karakaero ri chuma moto na gekiraga kareriku dio ni agwikira chuma moto wikiraga iriku bibi wikiraga iriku ciothe undu itingika ready aya o mundu hari uri ekiraga video irara ni yothe tukiraga namba video yothe bata ni rore 0723 006 332 ni njuge ngai amurathime na tuthima hoya-ini ona ni ndamuhoya mwitikire kuhoera ni tondu no ndirona riera-ini ti kwega ni ndirona uguo kuri ona maundu itangihota kwaria muno no ni ndirehoka ngai na tutigwitigira kuheana uhoro wa ngai ati tondu thigari ni iroka kanitha-ini kana ki nie ngwaria na muke thigari ndimuhoere ona inyu mwina thina muingi muno kwanja inyu murabatara mahoya muno muke muturie maru ndimuhoere thirikari yanyu ihande na mukonaga misara wega ngai amurathime na mwikire amen tukurekereria hau muthenya wa muthi na nie ngohoyaga o ringi angikorwo werorera video ino nginya hau yakinya na ndu ra subscribe gakoyo subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera nie ngeto Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.